Ndega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithe riria kinya ihinda ria ndereti itu ya muthenya wa muthenya ndi guheka ni wacanjamuka DJ Triza Munyeki kuria koni kuria kurite Karago-ini niwe gucaguragira nyimbo amba tuherwa mundu gwitwo kuma kuria Meru Sizana gakwa acoka tuhe Kamanu na rikana Kamanu acoka tuhe Magici acoka tuhe mundu gwitwo Samiro kaundu kega na ngwiciria no igwa wacanjamuka muthenya wa umuthi na ngakihoka ati ni wakigwa wagicanjamuka ndero twaririria uhoro wa ucenjia wa riera eko kwina maundu makoretwo magithinia andu aingi muno nginya makareherera gugia ng'aragu kugia kwaga irio cia kuigana kwaga mbura ya kuigana maundu mangi maingi muno macokete magakururania uguo mothe maimanite no riera riacenjirie uko bururi wa Kenya maundu ma riera makao makirwo ni mwena ni kuri ruhonge rwa ucenjia wa riera guku bururi-ini na niguo tugirite mugeni witu muthenya wa umuthi mugeni witu etagwo Dr. Muita Dr. Richard Muita niwe twina muthenya wa umuthi ni mutaramu wa maundu ma megie uhoro wa riera ugikorwo na kiuria kana owo ni wothe wina go wegie uhoro wa uria riera ricenjetie ndiamenya na kwi mundu rajuria Njoroge Mbembe mbura no raura na tutiramenya raura nginya riri ni ya nginya rira no ihandirwo macio ni mutoto kereria muthenya wa umuthi ko gikorwo na kiuria tugo ndakwira no uthie Facebook page ya Inoro TV kana utwandikire kugira namba itu SMS ku thini studio ira ni igire inyanya Daktari Richard Muita, good morning. Good morning to you. Thank you muno. Karibu sana. Thank you. Ndakena nigukuona na karibu ringi. Thank you muno. Muthi tarukura igwe karinge kwina heho Nairobi ira ningi ukaigwa kurari na riua ukarigwa kakurathi atia nikirira ria garurukire uguo na njira iyo kindu kia mbere reke njokie ngatho cia mwanya ni undu wa kunjita guku Inoro hote kwaria na thikiriria na eroreri a Inoro na ngicokera kiuria giaku ni ati ugaruku wa riera ni undu ukoretwo kuo mahinda maraihu no thiini wa matuku maya ma ica ikuhiri ni kuga ati kuri maundu maratuma riera rioneke ta ricenjetie na muno ni gukorwo kwina maundu mekikite ni undu wa uria ithuĩ twikaga maundu mbere biũ ni tukoretwo twina maundu ma urimi thiini wa thĩ yothe na bũrũri wa Kenya ndutigĩtwo thutha ũrĩa hau thiini ni gukorwo ati o uria turongerereka uingi wa andu tu miaka 10 mithiru twari andu ta milioni 40 no kahinda-inĩ gaka twaririo horo wa andu milioni 50 na ni kuga ati andu acio ni marenda ikaingĩha ni marenda irio nyingĩ koguo ko kwina bata wa kuongerera kundu gwa kurima na thiini wa urimi ri tukarenga miti niguo tuhote gwithondeka kuria tukurima riu miti yo twarenga ri miti yo ni hotaga kuguciriria mbura riu mbura ikanyiha hoka maundu-ini ma heho ri heho irehagwo ni uria riua rirathiururuka thi thiini wa mwaka riua rithiurukaga thi thikũ 365 kana 365 koguo ni kuga ati o uria rirathiururuka noguo namo mahinda maragaruruka ta riu kahinda-ini ga kwanjiria mweri wa gatandatũ ri tukoretwo na heho nyingĩ muno makiria Nairobi miena-inĩ ya Central na nginya ona miena ya ruguru ni undu wa gukorwo ati huho iria irauma na guku mwena wa Kĩanda ina guku South Africa irakoire hehu gitumire gukorwo riua riri mwena wa rugongo kuria twitaga Europe kwanjiria mweri wa gatandatũ nginya mweri wa kanana nio metaga sama na nikio onaga thungu matiukaga maita maingi guku gwitu gatagati ka mweri wa gatandatũ na mweri wa kanana tondu kwao ri ni kuhiona ni guthaka no riu gwitu ri ni kuhehu tondu riua ri kuraihu muno na gwitu ri kuraihu muno na South Africa koguo huho iria irauma kuu iroka guku ihurutite na ni hehu riu nikio gitumaga tukorwo tukigua heho gatagati ka mweri wa gatandatũ nginya mweri wa kanana na rimwe mweri wa kenda ta riu mwaka-ini uyu thithi ndikoragwo igithiururuka hindi yo thi no irathiururuka thi no irathiururuka no irathiururuka koguo riu kuria kwina kirugari guku gitu kwi heho no njiguaga atirira ritu ri ritikori ihiu muno na ritikori hehu muno ati ndu nginya tungigia ta snow niguo twi hakuhi na kindu gitagwo Equator tikiri na gikuyu twitaga Equator atia no riu Equator ni raini ireganitie thi maita meri manuthu meri no riu Kenya ri twi gatagati hau ni handu hetagwo the Equatorial region thiini wa science area tuthomaga na riu thiini wa Equatorial region ri gutihiuhaga muno na gutihehaga muno na koguo riria riua riri rugongo muno ri wa Kenya na mabũrũri maria mari
kianda mwa Africa ri koguo tukoragwo ni tore ukoragwo we haraihu na riko koguo nuguo utakuigwa rugari koguo turio ri kuraihu na ithuĩ ri nikio tutaigwa rugari ucio tukaigwa heho tondu huho iria umana kianda ni hehu taru ndigwa gati kwihinde andu marageragia gutwira ati ni gukura mweri wa kenda ni kurambiriria na mbura nyingi muno no arikana ni korwite mbura nene guku Nairobi na matura maria marigiceirie tugatikate mbura na yatakwa tere Pakistan tugatikate huho icio ciata ni horari horoma tuge atiriri mbura yo iko mweri wa kenda ona maita maingi ni koragwo kuo agikwa andu no maririkane na ngwiciria gigikuyu mamitaga ya maguna ngwiciria ni ya maguna ng'ombe to tibura ate ukaga thiko nyingi no uke mbura kura ta thiko 2-3 ni nene kana hihi ni agatagate no na ningi gatuma kugie na nyeki na andu makahota kuritharithia mahiu mao no na ningi mbura yo tukiugetia kwihokwo ndikaraga muno tondu yuraga hanini gacoke gathira riu mbura ya kwihokwo ri iko ri mbura eno ya kimera riu teno tugacite iguka mweri-ini wa 10 na guthina mbere nginya mweri wa December mweka prediction gukura mweri wa 10 tondu kaingi tukiria thiguku iria yetagwo Kenyatta ndiru yetagwo Mashujaa ndona hindi ciothe tuki kwina kiundu kigi uhoro ni kuraura tu nginya kigerio gigikwo gia KCP na KCSE giekagwo kwina mbura ni urata kugucoka uguo ni mwika prediction yanyu ni gukorwo na mbura ingihandirwo kuringana woni witu ri turona ati ni gukura nona ningi mbura eno ikura ri turona igukorere nini igukorere nini na riu unyinyi wayo nduri thiini wa miena ya Central tu no ni bururi mugima no kuri miena iri kugia na mbura nini makiria ukira kuria kungi no guothe bururi turona mbura igukorere nini tukiringithania na miaka iri ingi ko ni kuga ati mbura eno iguka ndigukorere na mwihokere muingi thiini wa urimi na maundu mangi gitumi tugikorere nini no ngiuga uguo ti kuga ati mbura iyo ndingiteithia andu no iteithia andu kuringana na hihi mukumihũthĩra na njĩra ĩrĩkũ mugika mathabu manjue kura kihinda kiriku kigana atia riu kiu ni kiuria kiega muno Njoroge mbura ĩno turona mbere kwanja ni gucererwo ndiguka uria hihi yagĩrĩire guka thiini wa kimera gia kawaida turona mbura ĩno ikianjĩrĩria gatagati ka mweri wa 10 na ona wiki-inĩ ya gatatu mweri-inĩ wa 10 ikundu gutiganite na ningi oroho ni turona mbura ĩno igitithia kana igithira gukia tene hihi gakinya ku wa Christmas tugikinya Christmas no gutigakona mbura biu ikuringana na woni witu tukige miena mingi thiini wa bururi no na kuhana oro uguo kuri miena ta riu ruguru turona ta mbura iyo ona ituika ni kwanjia cereirwo kana tukiuge ruguru mbura no ikoretwo ikiura tondu season yao ni tiganite na guku kungi tondu ta riu tha ici ri mundu othe wina ikura ranjira na ikuru guturite mbura riu miena iyo ya Rift Valley tuge South Rift miena ya Rift Valley ya gatagati na mwena wa Western miena iyo ni gukoretwo na mbura na kuringana na science iria tuthomete ya uhoro wa riera miena iyo ni kona mbura mahinda maingi mwaka-ini tareke ndeuria tiri tareke na ikiri kiuria ndeuria taru ruhoro wa mbura iyo kana tere drone yarehe muihoro South Sudan kundu guginya gutauraga ri karuhoro rumaga kurutageragira goko gwitu na ndigikenda ruhoro wa muiyoro ruhoro ri rumaga kundu gwitagwo Congo DRC bururi wa Congo ri wina mutito uria munene muno thiini wa Africa na mutito ucio niguo wa keri kuneneha thiini wa thi thutha wa uria witagwo the Amazon uria wikuria Brazil Latin America Latin America Amazon niguo mutito uria munene biu no the Congo Equatorial Forest niguo mutito wa keri thiini wa thi kuneneha go thiini wa Africa mutito ucio niguo munene makiria na riu ngiuga uguo ri ni kuga ati nginya njui iri ikoragwo thiini wa mutito ucio ni njui citari cioneka ungiuma guku githie Congo ni ukuona njui icio cianjiriirie Uganda igathi cikurukite Rwanda Burundi ukona njui iraingira ku igathi ciumireire na ku igwa gwitwo Malawi na nginya ona rũĩ rũrĩa runene muno thiini wa Africa na ngwiciria ni rwa keri ningi kuneneha rwitagwo the Congo River
rukigana hakuhe Lake Victoria ndungiona mwisho uria gukira ona no wicirie ni kiria ni iria no tuge ni rui ruko nginya na meri nene ona miti no marengaga kuma mienero ya mutito matakimikuaga na kindu mameikagia rui igaikurukio ni rui riu mbura ino ikoretwo ikiuma miena iyo gitumi tondu kundu guothe kwi mititu mingi ni ukoragwo na mai maingi maringera riini wa riera na riu kuri mahinda mai mau mako mari maingi nginya magoka nginya muhuro uyu witu kwanjiria western na irere nyingi makirio kona mbura iyo gioka Rift Valley na nginya imwe yoga nginya Nairobi. Tareke ngoria atiriri kuringana na topography ya Africa uria bururi wa gitaru kia Africa kihana ri tu iguru aria me Nairobi na aria me thiini wa central kundu ta Nyeri Meru na area cia Embu ona miena ta Naikuru kuri iguru no gutire iguru ta Nairobi miena yothe iri mwena wa Rift Valley mwena goita mwena wa ithuiro kana ni uri western ni tuge ni ona no turite riri western Rift Valley sunset ni ithuiro riu tukiuga Rift Valley miena ire yothe iri mwena uyu wa ithuiro wa Rift Valley miena iri iguru muno ukiringithania na Mombasa tari ungiuma guku thi Mombasa ni guikuruka tari kwa muhiano ingirugama ha central korwo gutiri gwake kinduri no nyone na gwa Congo ciethi gutukira no wone kundu ta Congo no na ningi oroho umenye Congo ndiri kuraihu muno na Equator koguo turi thiini wa raini imwe na Equator ona itwika thi hanini kuri miena hihi hutitio ni Equator ya DRC Congo tondu iri hakuhi gukuhiriria Central Africa no na ningi ukona ati iri iguru iri hakuhi ukona iguru ta ithwe no gwiciria iri thi hanini tareke ngoria atiriri undu ungi na icire ciuria ndireuri tondu nyu nyumo a meteorological department ni nyumo hetwo wira ucio ni thirikari macini citu tondu hetwo mwira hanga thina kama tukigwa ati ati nginya gwe mundu neria kweka na train gauge tu no tuhota go predict uria mbura kaura mweri wa 10 kweri no tuhote tondu indo icio tuhuthagira ri hari mahinda thiini wa media kana atangathi tuonire makiaria uhoro wa ithuĩ gũkorwo indo cikurite cikaruta wĩra ni mahinda reke njuge tima no nĩ maindo icio ciĩkuo no ũrĩa twĩkĩte nĩ twacicenjirie tene mũno no tũgĩkorwo tũtieheretie o ta ũrĩa ũngĩkorwo na kanyamu gakũrĩte na gatiraruta wĩra no ndũgũgate ũgatiga hau gakũririkanagia atĩ nĩ haha nĩho ndaumire rĩu koguo indo icio tũhũthagĩra rĩ ti icio monire atĩ icio ngũrũ ndiramenya niki giatumire mage kwaririria icio ingi tukona digital equipment jeru thiini wa bururi na iratuhotithia ona kurora maundu maya mariera mieri 3 kana ona mieri 4 mbere na reke nguri tondu kaingi ni muhuthagira muno ni andu a ndege aviation industry ni muhuthagira muno andu aitu a ngirigaca aria tungiuga no menye utonga witu wa bururi ukoragwo hocetio ngirigaca-ini ni mamuhuthagira kweli ni moka makamuria twire arimi atia kana tuguthi kwira arimi atia kana arimi ni gukira mokagira mona kwa ira mundu agatengera na tukabanga gutheca mbembe kiu ni kiuria kiega muno arimi aitu ni arata aitu a mbere na arimi aingi ni menda kumenya riera rihana atia either ni mahuraga thimu kana makaria na maafisa aitu thiini wa county ciao tondu turi na maafisa aitu thiini wa county ciothe 47 na thiini wa county icio citu ofisa aitu ni makorwo na micemanio twari mitu ni makorwo na micemanio na andu othe aria twitaga thiini wa githweri wa dao akorwo ni mundu thiini wa orimi mundu thiini wa sector ya mai mundu thiini wa sector tukiuga ya fara mundu sector ya energy na maundu mangi koguo arimi aitu ni maragia na ithuĩ mahote kumenya no roho kuringana na research iria twikite kuri amwe na amwe aria matatindanagira na maundu maya mariera makauga ithuĩ tuturite twikite no ngwiciria thiini wa meciria makwa ti aingi tondu wa ugaruruku wa riera ri arimi aingi na andu angi mahuthagira ndeto ici citu cia riera ni maroraga uhoro wa riera tondu utarore ti uria kwahanaga tene uria andu mamenyaga ati mbura iguka kahinda gaka twanjirie kurima tuhande mbura ikurikia kahinda gaka twiharirie kurimira twiharirie kugetha mbura ni yagarurukire
koguo nikio andu aingi makoragwo makiaria na ithui na kiuria kingi ndireyuria ri Wanjira no hote kumenya kana no mote guthima riera nginya ta mieri 3 ineguka ni muri margin of error kana iyo ya era niyo ko inene gukira gukungi nginya undu ati nginya andu makanjia kumuthirikia iyo muratwirite na gutinda iyo Njoroge ndiagaga na ngukwerethera na njira ino yes ona thiini wa mibango ya mundu ta ungibanga uhiki no uhiki ucio ukawika December tu mweri wa kenda mukwanjiria ukona maundu marabanga na muge atire tugeka uhiki mweri 19 ta ria ndeki uhiki ni mweri wa December na mwanjirie kubanga no mutikoragwo mukiuga ati mweri ucio wa kenda ri uhiki ugekika na gutiri undu ugiaga gwika ate guthuka kuri tukona margin of error tukauga atiriri thiini wa forecast ino turaruta ri hihi margin of error hihi ni 5% kana ni 10% kuringana na woni witu kihinda kiu koguo margin of error ndiagaga o ta uria thiini wa maundu ma mundu na uria ugire ugukira ukinyia hwai-ini maundu mothe matiguthi uria ukubangite kumia ria mbere kana kia mbere nginya kia mwisho riu ri breno ri tuhandire kana twambete kuhanda na ni bebe ni ndiriko njega cia kuhanda na gonduri mutaramu wa ngirigaca wi mutaramu wa riera reke njuge atiri kiuria kiu ni kiuragio muno ni andu aria marongoragiriria maundu ma media na ona arimi na kuringana uria ngwirire hau kabere ni ati breno turatanya ati ndigukorwo iri nene na koguo arimi no nginya marore muno niki makuhanda kana niki makurima ona aria maruta mawira ma kurithia mahiu ni makwenda maroe muno mbura ino mangibanga nayo atia na tondu ukore nyingi ri ngwiciria kindu kia bata ikuringana woni wakwa ni arimi marie na ataramu a urimi na tondu njui mekuo thiini wa counties marore ni mbegu iriku mangihanda citakwenda mbura nene na ikuhota gukura thutha wa kahinda gakuhi niguo matigate to rimwe na rimwe arimi ni mauga mbura ino mona yanjia thiku 2-3 na ni nene makahanda mbembe ya 5-12 mbembe ya mieri 6 ukirikia kura mieri 2 kana wiki 3-4 mbura igeka atia igathira mbembe ikanjiria kuhoha na kiria kingi mahandite mugunda tau no mahande ona irio iri ikoraga na mieri 2 kana ta mboco uguo tukiuge ona tawaru ona mboga indo ta icio no makoma makimenya matikwaga irio cia kuria na akoo ni mbembe twa ni mendete mbembe muno thiini wa bururi wa Kenya ri marie na andu a ngirigaca mamenye ni mbembe ri kuhima mangihanda makurie na kahinda thutha wa kahinda kanini Wanjira mitito niyo decidaga mbura nigwenda tutaririe mitito na njui na maria tarugo ko central tukona iria rimwe tulia all balls atina niko hwarira hwa na riu nario guthiaga atia riu twagirie gwika ati nigetha iria taru ritikahwe na rihote guteithia na rikona mai ni maundu mariko twagirie gwika ku conserve mai mekuo na twote gukorwo na mbura riu iria tariu ri na maria maria mangi mothe mari thiini wa Rift Valley ri mai maingi maria maumaga kuri mbura no makiria maumaga kuria irima-ini tayo ngirora Nyandarua kuria iria riu agweta riri twina mirima ino etaga Aberdare na oroho tikoraihu muno twina Mount Kenya na waroa mwena uyu ungi twina na irima ici cia Rift Valley Rift Valley iguru na waroa iria riu haria riri thi ko ni kuga atiriri kuria irima-ini andu mangikorwo matakurenga miti na kuhanda miti uria kwaturaga tene ukora iria riu rigutura rihurite mai tondu mai mauma kuria iguru kindu twetaga runoff maikurukaga mathiririkite makaingira thiini wa njui nimo mauma kaingira thiini wa maria maria twinamo na ungiririkana wega mwaka wa 2000 na kibao ni ati maria ma Rift Valley ni maihurire mai na ndirarikana nginya andu a media mukirehe tarubaringo ni hega taoni kairwo ni mai na ikuru irahanire tengioka macukuru mari kuo mikawa ya goro muno yathiagwo ni andu kou ni ahumbirirwo ni mai na matire mahwa kahinda-ini gaka ni mahuite hanini no waigua komite ni turite kindu kia mbere miti ni rekagiria mai makanyirika makaingira njui-ini na nginya maria-ini no roho ningi miti ni hota kunyitirira mai magatura mari thiini wa tiri koguo bururi ukaga koma muno
tondu marekagiriria mai mau kahora tĩri wĩna mĩtĩ no rĩa hatarĩ na mĩtĩ rĩ no mai manini makinyaga thĩ maya mangĩ maikũrũkaga ta runoff makaingĩra njũĩ na thutha wa mbura gũthira rĩ tukagĩa ningĩ na thĩna wa mai na ng'aragu na maũndũ ta mau taru mugitarĩria mukirora taru tano muthi no ukorore uroraga rĩera o muthenya muroraga o muthenya tũroraga o muthenya taru mundu akenda kumbuka na ndege ni mumwiraga ndukagere hana na he mucito njiguaga ugiaga andu ingĩ ndege matereba ma ndege ukoha turbo niki gutuma mundu akinya hau ukaigua kĩũndũ kĩu gĩa kũinaina tuge andu atwaria ndege kana arĩa mathiaga na ndege ni mahuthagira forecast citũ muno correct na mundu wothe uthomeire piloting kana utwarithia wa ndege kana meri matingĩthiĩ handũ matarorete rĩera rĩhana atĩa koguo tũmaheaga forecast ikoragwo irĩ special ciĩtagwo rofo na ingĩ oroho na orofo ĩtagwo route forecast yani nĩ kũrora rĩera rĩhana atĩa ruti ĩrĩa ũgwĩka atĩa ũkũgera na koguo thĩinĩ wa focus ĩyo nĩtũkorwo twandĩkĩte maũndũ ma matu nĩ hagũkorwo na matu marĩa makona mathĩna mũno ta rĩu harĩ itu rĩtagwo cumulonimbus itu rĩrĩa rĩrehaga mbura andũ nĩ marĩonaga rĩirũ ciri na warĩrora igũrũ rĩraigaga tarĩ kĩrĩma koguo atwarithia ndege nĩ tũmonagia nĩ hanaha ũngĩcemania na irĩma ta icio tondũ ndege ndĩngĩhota kũingĩra no ĩingĩra rĩu hau nĩho mũthiro wa ndege ĩyo tondũ kĩrĩma kĩu gĩkoragwo gĩkuĩte maũndũ ma thitima kĩndũ twĩtaga electric tuge charge na o ta thitima ĩno ona tũgĩakia na maũndũ mangĩ koguo ndege nĩ yendaga yona kĩrĩma ta kĩu no nginya gĩthiũrũrũke ĩkĩeherere thĩinĩ wa rĩera ningĩ nĩ gũkorwo maũndũ twĩtaga turbulence icio nĩ huho ithiaga na ihenya mũno na tarĩu kũu wagweta turbo rĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga pockets kũndũ na kũndũ ukona na ntare turima tukona huho ciena hinya muno na koguo ndege ni tucionagia ni hena huho cirathi henya muno to hena uhoti ate ndege wegera hau aria manathi na ndege ni ukuigua tare bumps ici tuiguaga bara ukaigua ndege irathi uguo nginya rimwe riria huho icio ciena hinya muno ukaigua pilot mutwarithia wa ndege akimwira andu riu turagera handu hena huho ciena hinya muno na nĩ tũkwenda mũndũ ohe mũcibi wake na ndakehere harĩa arĩ no maũndũ nĩ magũkorwo marĩ mega akageria kũhoreria andũ koguo huho icio ikoragwo irĩ igũrũ nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩera nĩguo rĩombirwo nĩ Ngai no na ningĩ atwarithia a ndege nĩ moĩ tondũ nĩ mathiaga na focus ĩyo na ĩkamonia nĩ hanaha magĩrĩire gwĩthema tambe tũrĩa ndaiguaga gweta ũhoro wa matu mũndũ matu ma mbura rĩ tarĩu o mbura nĩ kũrĩa ĩkoragwo yumĩte na yukaga inde kĩũmbaga gatuĩka matu mau mothe nĩ maĩ matu makao me maĩ mothe nĩ ice mothe ti ice nĩ maĩ manyitanĩte tuge thĩinĩ wa gĩthũngũ nguga kĩndũ gĩtagwo particles water particles tuge nĩ tũgũtwĩta atĩa na gĩkũyũ tũnyamũ tũnyitanĩte nĩ tũmaĩ tũmatata tũnini reke ndĩmete matata tũmatata tũnini mũno tũcokanĩrĩire hamwe tũgatuĩka gĩtu reke ndĩũrie atĩrĩrĩ tondũ wanjĩra he matu ma mbura rĩ na he matu matarĩ mbura rĩ na mothe nĩ maĩ rĩ maya matuĩkaga atĩa nĩ ma maĩ na maya matirĩ na maĩ kana nĩ moisture content ya maya mairo ya ingĩha gũkĩra maya mangĩ no mothe nĩ maĩ nĩ ũingĩ wa matata mau na gũkorwo kwĩna hihi maũndũ marĩa magũtũma matata mau ma maĩ mahote kũmbĩka kũrugĩka tuge nĩ ta kũruga mahote kũhĩa wega matuĩke gĩtu kĩa mbura na kĩrekererie mbura andũ matirĩ manyita hau meyũragia atĩrĩrĩ twĩragwo atĩrĩ maya nĩ matu nĩgetha matuĩke nĩ mekura nĩ kũhiũha mahiũha what happens ũrĩa mekaga rĩ harĩ kĩndũ thĩinĩ wa science wĩtaga condensation tuge nĩ process nĩ ta ũrĩa wanjagĩrĩria kũruga ngima ũkahagĩra maĩ ũgatherũkia ũgacoka ũgekĩra kamũtu kanini ũgathi wongereire nginya ngima ĩkoma rĩu ona matu namo matata mau kĩndũ kĩa mbere nĩguo mahote gũtuĩka mbura rĩ no nginya makorwo mena ũingĩ wamo na maita maingĩ maĩ kana matata mau makorwo maumĩte iria-inĩ magakorwo mahurutĩtwo nĩkĩ nĩ huho makahurutwo nĩguo makora iria twĩtaga conditions njega makanjĩria gũcokanĩrĩra ta matata na oroho nĩ twendaga ũrugarĩ na ũrugarĩ wothe thĩinĩ wa thĩ
nginya turona na thitima guku na kiumaga kuri riũa koguo matata mauma mbura macokanĩra gwakorwo na ũrugarĩ ũrĩa wendekanaga na gũkorwo na maũndũ mangĩ ta ũrĩa tugaga ũhoro wa atmospheric pressure na kĩndũ kĩngĩ twĩtaga relative humidity nĩ part ya matata mau ndĩragweta relative humidity koguo yakorwo ĩrĩ njega na ũrĩa kwagĩrĩire matu mau magathi merugĩte nginya harĩa ũritũ wamo ũgũkinyĩra handũ kĩndũ gĩtagwo force of gravity ndĩkũhota kũmanyitĩrĩra igũrũ rĩngĩ koguo rĩ makanjĩrĩria gwĩka atĩa makagwa thĩ membura koguo gravity ndĩkũhota kũmanyitĩrĩra rĩngĩ igũrũ makanjĩrĩria kũgwa marĩ mbura na hĩndĩ ĩyo maragwa mbura mambaga gũikorwo manjĩtie gũcuha gũikũrũka thĩ gũikũrũka tondũ ũritũ nĩ ũracuha no ta ũrĩa ũiga kĩmũrigo kĩnene handũ igũrũ no nĩ ũndũ wa ũritũ wakĩo rĩ gĩkanjĩrĩria gwĩka atĩa gũcuha haya kĩũria kĩngĩ demu rĩ si affectaga atia weather ũũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam Kageni Gatũndũ demu tarĩu gwaka tũrugũ ndegwa nĩ kũrakwo thipa kũrakwo itare kwa rĩngĩ ciarĩ ciakwo cia Kimorel na Aror kwĩna kũngĩ na gũkũ itare kwĩna Thwake si affectaga atia weather patterns reke njuge atĩrĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ kũrĩ demu iria twĩ thĩinĩ wa thĩ ikoragwo irĩ nene Tere njiguaga ya China atĩ nĩ inainagia thĩ nene mũno ihana ta inainagia na harĩ nginya ona ĩmwe ha Egypt ĩtagwo the Aswan High Dam yathondekirwo nĩ Russia na demu ĩyo ũnene wayo rĩ nĩ kuga atĩ no ĩhote ku affect ndiamenyaga ĩko tũngiuga atĩa no ĩhote ku affect rĩera rĩa area ĩyo harĩa damu ĩyo ĩthiũrũrũkĩirie ndĩngĩ affect kũndũ kũnene no nĩ harĩa ĩthiũrũrũkĩirie no iria inene ta Lake Victoria rĩ no rĩ affect itũra inene ũkĩringithania na demu no demu nĩ ku affect itũra rĩu rĩ hakuhĩ kũringana na ũnene warĩo tondũ maĩ mau mambatarĩ mathiaga kũndũ kũnene kana maikaragwo hau matithiaga kũnene iguo karũhuho rũtikũmatwara ti kũnene tondũ naguo maĩ mau matigũkorwo marĩ maingĩ marĩa maumĩte demu ĩyo rĩu ũingĩ wa matata mauma maĩ rĩ ũkũringana na ũnene na nĩkĩo ũigua tũkiuga ũhoro wa maria nĩmo marehaga akorwo nĩ mbura ya kĩmera na kĩnakĩ gĩtũmi tondũ mena maĩ maingĩ kana mũtitũ mũnene ta Congo tondũ kwĩna maĩ maingĩ mũno marauma thĩinĩ wa mũtitũ ũrĩkũ na magathi thĩinĩ wa rĩera nĩguo makahota kũrehe mbura no reke njuge atĩrĩrĩ kĩũria-inĩ kĩu no tuge atĩrĩrĩ demu rĩ hihi handũ ha kũria affectaga rĩera atĩa rĩ tuge rĩera rĩ affectaga demu atĩa no tũrie kĩũria kĩu tũgarũrĩte tatwĩre hihi tukiuge rĩera rĩ affectaga demu kũringana na harĩa yenjetwo harĩa igĩtwo ĩgĩkorwo ĩrĩ kũndũ kĩanda rĩ koguo mbura yaura kũrĩa rũgongo kana kũrĩa mũhuro rĩ maĩ mau mothe magũikũrũka moke mecokanĩrie hau twanaigua nginya kũndũ tũkiuge gũtirĩ na demu na gũkũ mwena wa Tana River twathi mĩena ya Garissa nako rĩrĩ andũ a KenGen marekereria maĩ thĩinĩ wa demu ciao cia ihũra na tondũ irĩ igũrũ rĩ na nĩ tũciũĩ demu icio cia maĩ cia gũthondeka thitima rĩ wonaga atĩ maĩ mau marekererio mathiaga kũrĩa makanjĩrĩria ũkoci kĩndũ gĩtagwo flooding kĩguũ kĩa maĩ na gĩkanjĩrĩria gwĩka atĩa kũnyamaria andũ na indo no rĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ akorwo nĩ central ta demu iria irathondekirwo mwena wa Gatũndũ na kũngĩ nĩ atĩ angĩkorwo ti nene mũno nĩ igũteithia matũra marĩa makuhĩrĩirie hau hihi no kwanjĩrĩrie kũgĩa na kĩndũ ta ũhehu kũringana na matũra mau ũrĩa mahana na hihi arĩa mena mĩtĩ ĩyo rĩu no mahote kũhanda mĩtĩ na ĩhote gũkũra wega tondũ maĩ matikĩrĩ kũraihu mũno maĩ mau nĩ masiltaga through gũgakorwo na ũgunyu no matingĩthi kũraihu mũno no na ningĩ nĩ magũsilti through koguo nĩ kuga atĩ kũndũ kũu gũtingĩũma mũno kũringana na demu ĩyo ĩigana atĩa na arĩa mekire kĩndũ gĩtagwo environmental assessment impact assessment kũringana monire hihi demu ĩno maĩ mau mangĩhota gũthiĩ nginya kũ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ njiguaga andũ etagwo Gaciĩ makĩnegena moigaga atĩ ota tĩmbũ igũrũ mũno rĩu gũkorwo maĩ me igũrũ rĩ na no tũraka cioro iria cia marima na kĩna sewer line rĩ iaffectanaga atĩa hau hakorwo na ũgwati mũnene na reke njuge Gaciĩ ona nĩ kwegega ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Wajir rĩ Wajir gũtikorwo na cioro icio cia marima andũ no magĩkĩrire kĩndũ kĩrĩa marekĩra ndoo-inĩ na maũndũ ta mau gĩtũmi tondũ water table ĩrĩ hakuhĩ mũno na
na niguo gwä kå må na niguo gwä kå må no rä u no igua nä maä ma cumbä no rä u maä mau å rä a mekaga kå ngä gä a na cioro nä gå tukana matukanaga na maä no å kona å horo wa contamination na mä rimå ä no ärehanaga na maä ta korera na maå ndå ta mau na nä kä o kuona hihi andå agaciä magä korwo matarä na thayå må ingä wa kuga maä matirä kå raihu må no no rä u kå ngä kwo planning njega ina environmental assessment na nä njå ä maå ndå mau nä mekä two kå rä o nde kå ngä akwo tondå gwakwo cioro cia rä rä tarä matangi kä ndå gä tangä ingä ra maä marä kå mau of course nä gå korwo kä rä na goro no na ningä no makorwo marä mega tondå matigå tukana na kä maä marä a hihi andå mareka atä a marahå thä ra kä ria kä a må ico nä iguä te rä kwä na å ndå retwo andå marä me mä titå kå rä a mä titå yathirire rä kå rä mwo andå makä handaga å horo wa mä titå naguo å rawona atä harä å horo å cio wa gå cenjia kwa rĩera reke njuge atä rä må gathe deputy president wa bå rå ri witå nä augire å ndå å cio na ngwä ciria hihi thä iniä wake no akorwo hihi ena gä tå mi kiega nä gå korwo nä ararä rä ra maå ndå ma ng'aragu marä a marä thä iniä wa bå rå ri no niä ndä må taramu no njuge atä rä rä kä å ndå kä u kä a kå rä ma thä iniä wa mä titå nä gä tå rä te kuo ä kahinda karaihu nginya ona hä ndä ya Moi må tongoria wa bå rå ri å rä a wä rä ga kå hurå ka mä aka ta ĩtatũ mä thiru no na ningä kä å ndå kä u gä gakorwo andå nä marakä abuse gå kä hå thä ra å ru andå marekwo marä me mä titå å gakora nä mararenga mä tä å guo kå rerwo mahande matikå hota kå handa ningä makä ria å gwati å rä a å rä ho rä mararenga mä tä ya å ndå irä the indigenous tree na mä tä ä yo rä maita maingä ä yo nä yo ĩhotaga kå nyitä rä ra maä mauma kå rä mbura na å kona thä iniä wa bå rå ri tondå nä njerete må no thä iniä wa bå rå ri å gakora kå rä kå ndå matemire mä tä magä cina makara mä tä ä gä thira ta kå ndå gwä two Baringo kå rä a må gathe deputy president araragä rä ria kå u nä gwathirire mä tä å ngä thiä å rä onaga kå ndå na nä kä o ona kwarä na impact ä rä a tågaga atä kå ura kå rä a Lake Baringo ä kä ihå ra kä u kä arä gä tå mi kä mwe harä paper twandä kire research ona å ngä thiä online nä å kå mä ona tå gå tirä mä tä nakä nä marengire magä cina makara mä tä gä ka atä a ä gä thira gå gä coka oroho arä a makuhä rä irie mä tä ä yo akorwo nä mau nä å ririkana kwarä na haranio cia mau maå mä tä magä korwo nä marengire handå ha kå rä ma na gå tiga mä tä oro harä erä å kä rä me kå rä a gå tarä na mä tä rä andå aingä nä marengaga mä tä koguo nguga atä rä rä hihi må gathe deputy president ena gä tå mi hihi nä ararä rä ra bå rå ri nä å ndå wa thä na wa ng'aragu no å horo å cio nä å kwenda å rorwo wega må no tondå nä hinya må no å hote gå control andå na nä ngwä ria harä a kabere andå nä mongererekete tå tirä 40 milioni kana 30 milioni arä a twarä thä iniä wa mä aka tuge 30 mä thiru kahinda-inä gaka twararä ria å horo wa 52 million koguo twä na andå aingä marenda irio twä na tå nua tå ingä macukuru nä mongereirwo ä nä guo andå aya mahote gå thiä cukuru bara ona no kä onete å rä a bara ithondeketwo nginya andå makerwo atä eherei-inä tå kå mwe handå hangä tå hote gwä ka atä a gå thondeka bara koguo kä rä a nguga nä atä rä rä no tå gerie tå rore å rä a tå kå rä ma thä inä wa mä titå itå thä inä wa maoni makwa gä tå mi nä rä rä thä inä wa international standards twerirwo atä bå rå ri tå kwenda tå korwo na kä ndå gä tagwo 10% ya mä titå tå kinyä te harä u harä a tå kinyä te rä u nä kä ndå 9.5 akuä 10 ngwä ciria minister å rä a å rarä ho wa environment etagwo Keriako Tobiko nä arutire wä ra mwega må no nä ageririe må no kwä ra andå mahande mä tä na agä korwo nginya ona twamuonaga agä tongoria andå na koguo nguga kaundu ta kau kangä twarithio na mbere rä mä titå yongerereke må no rä rä u ona kå ngä kinya handå tuge no tå rä me hä ndä ä yo tå tigå korwo twä na guoya tondå thä na witå nä lack of discipline tå kå ingä ra mä titå kå rä ma nyone må tä å no nenge njine makara kana thondeke gä thå nå kana kaå ndå kangä ningä ona nä tå kä å horo å rä a wokora wa andå kå renga mä tä wakorwo ta bandea rä nä wakionire kå rä a gatagatä kå rä kå ndå kå rengetwo mä na gå kå bara nä kwega må no no gå kå bara må rona mä tä mwathi kå rä a må gakora nä kieni nä tarä na mä tä koguo ona å korwo å cio rä ndiramenya thirikari hihi no ä rore å ndå ta å cio tondå andå tia gwä tä kio må no haya kä å rä kä a må ico må gä ka prediction yanyu utabiri wa hali ya hewa nä må rafektwo nä å rä a rä era rä cenjetie nginya atä prediction yanyu kana utabiri wanyu gakorwo ndå rakinyanä ra å rä a tarä ngegire mweri wa 10 nä gå kura mweri wena nä gå kaura nä gå korwo na kaå ndå kau o ta å rä a oririe å horo wa margin of error na nä tå geragia kå rora må no maå ndå ma climate change
no gukinyiria kahinda gaka ni tuhotete muno ona kwina maundu ma climate change tukahota kugeria muno guthondeka science ona guthoma muno gwika research ni njira iriku tungihota ona kukwina climate change kuhakikisha ati andu ni magia na forecast yagereire no roho ri itaumite hau tu ni njui no ko mahinda maitu ni mathiru ri na ni guthira marathira hari na kindu kiretu ati niki gicangagira climate change tuhi no gukinye handu nginya ona tukirutaga forecast ikorwo ni iraremwo hi ni kurehe uma uria wagereire ni tukwenda hihi ta bururi na nginya ona thi ngima tutige maundu maya ma gucina indo na no njurie a Kenya neroreri na giteo muno maundu maya tuthiaga handu ugakora andu macina matairi ni macina nginya takataka ni gwenda de mahoe muno na giteo muno matige takataka yo nakiri ni macokanirie handu reke yuke yoyo ni kanju kana menje marima mathike matige gucina gitumi ni kiru gitangibutha ona ko gitingibutha kiu no gitigwo kanju ithi ikadispose wega uria kiagereire gitumi ni riri ndogo eno andu maracina kindu kia mbere ni affect mwiri witu mahuri makiria mahuri kugite na cancer nyingi muno na gukagia na nginya mirimu ino ya kuhihia na na nginya stroke thikũ ni rakoswo ni maundu ma ndogo yo ni undu lede yaingira mutwe farashi to bothi uyu ungirora thiini wa mafara maitu thiini wa Kenya reke njeri uhoro wa Kenya ngari ni iratoga muno ndirahoya na gitio muno Kenyans ni twikite uthimi levels ici cia ndogo yo iria ire thiini wa riera riri ne beyond the World Health Organization levels na nikiona twina cancer nyingi na mirimo ni gwenda andu matwarage ngari service. Thank you man. Uthini wa studio otogona twina mudogotwo Dr. Richard Muita. Dr. Richard Muita arutaga wira kure kwa Meteorological Department Services na ni mutaramu wa maundu megi uhoro wa riera na no tuli mwita rigi tondu maundu maingi muno no tukunyira twahunyirira tukuna maundu maingi muno marikiru ndagitari megi uhoro wa riera hi tungirora thiini wa tabarira ciukite no kama uhinda ngega kiuria kimwe tambe mutaririo mwire ati macini citu nicio njega fiu gitaro-ini kia Africa tiria tuonetio ni ngathiti toto muramuria tukiona wind gauge re wind soko kana ire kuona nginya water pan na nginya no ithimaga riua na njuge atiriri twi namba imwe thiini wa Africa no thiini wa thi twi ta namba ithatu uguo ni gukorwo ati thikũ ici twina digital systems na riu turabanga kugia na kindu gitagwo radar system ni njega no ituonie ona thutha wa ndagĩka 20 niki kingiumira na ni kindu tungikiona hi ni guteithia muno mundu akenda guthomera wira uyu ri ndagĩka imwe kama njuria tu tondu mathani mathira ri mundu athomaga ki mundu athomaga kindu gitagwo meteorology thiini wa university no korwo uhitukite muno kindu gitagwo mathabu physics kindu ta chemistry geography agriculture githungu na githweri na wira ucio ni muingi kana ni muritu kana ni muingi mathabu no ni matukanagia andu aingi muno na physics correct tondu riera riri wonaga ri ni mathabu kuri indo twetaga equations of in the atmosphere the dynamics of atmosphere hari equation era kwera ati kariera gaka twetha parcel of air kariera gaka ngiuma gathimura ngari gagukorwo gathiete na thibidi igana atia gukorwo kena mai maigana atia na hihi niki gagwika atia na njira nguhi ndaigua ni ta uhituke ciothe tondu wa gicigo ta ciothe iria twathomire hatiri ona imwe ndaigua ati ungigwa neguo hekiuria kia mwiroreri mititu kana miti igucagia mai kuma na thi kana kuma na iguru ti kuma na thi haya kia muico ta tutariri uhoro wa carbon credits tondu he mundu rajiri hande miti he mbeca nditumagirwo kuma ruraya kiuria kiega muno thank you na kindu kiu ni ati andu aingi ni mendaga kumenya carbon credit tungiciona atia na ciukaga atia carbon credit ri ciukaga warikia kuhanda miti mingi no coke uthi wi register akoni county uthi wi register na thiini wa ministry ria irongorageria maundu mau no hote kumenyeka niguo makahota guka guthima ni miti igana ati uhandite na magacoka report iyo igaikio thiini wa mabururi maya matongu tondu thiini wa micemanio no ya mabururi matongu watwikire mabururi maria matongu marekagereria ndogo thiini wa riera marihe tondu mitiri ni coka ikonga ndogo iria tungwaragereria ikonga niguo kanyihia
kugaruka kwa riera koguo handite miti ni uracangĩra thĩinĩ wa kunyihia kugaruka gwake kwa riera koguo no mahote kwiyandĩkithia thĩinĩ wa kaunti yao macarie no hihi ũrongoragĩria maũndũ mau nĩguo mone nĩ mĩtĩ igana atĩa menayo na mone nĩ mbeca cigana mangĩhota kũrĩhwo nĩguo no icio rĩu cigũka kũrĩ kaunti ti kwĩ mũndũ binafsi cigũka kũrĩ kaunti nĩguo kaunti ĩhote kũrĩha mũndũ ũrĩkũ ũcio no mũndũ binafsi rĩ kũrĩ ũrĩa angĩka angĩthiĩ online kũrĩ ũndũ angĩyandĩkithia no rĩu tondũ nĩ mendaga o bũrũri ũkorwo na database nĩguo kũmenya kana bũrũri nĩ mongereire ũrĩa nguga 10% ya forest rĩ nĩ mendaga ũndũ ũcio wĩkwo thĩinĩ kũrũmĩra gĩthirikari. Asante sana Dr. Richard nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkana no tũgũgwĩta rĩngĩ maũndũ maya marĩera nĩ maũndũ maratũ affect tondũ nĩo marĩmenya kĩrĩa nĩmo marĩtũma tũmenye kĩrĩa tũrĩrĩa hwaĩ-inĩ na nĩmo marĩmenya tũmenye nginya mĩthiĩre itũ. Rĩngĩ mũno twagwĩta rĩngĩ ũgagĩũka. Karibu. Asante ũcio timu nake nĩ mũtaaramu wa rĩera etagwo Dr. Richard Moita na tũkwaragĩria ũhoro ũcio wa ũcenjia wa rĩera na igua rĩera kĩrĩa gĩtũmaga rĩcenjie na rĩcenjagia na njĩra ĩhana tegũo kana wathoma maũndũ maingĩ na nyuma kĩrathi nginya rĩngĩ tũgacemania ha mĩtambo-inĩ hĩndĩ ya tabarĩra ino rũcinĩ tindia wega niĩ ngũcokeria na mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Thengio na niĩ ngũkwĩra tindia wega na njĩra nĩ nyingĩ cia gũthũkia rĩera to ndogo ya ngari